Nĩ mĩahu ĩrĩ ya atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Kutu arĩa monganĩte hamwe gũkaĩra kĩhoto kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Mwahu wa mbere ũrĩ wa atwarithia a nduthi arĩa matarĩ gĩkundi-inĩ gĩa chairman wa Weru, no ũcio ũngĩ ũrĩ wa chairman othe magĩikanĩria ikara ihiũ rĩrĩa mĩkora ĩkoretwo ĩkĩagagia andũ ithaĩte ta atwarithia a nduthi. Kuoparĩte ta mũndũ wa boda nĩwe mwene wĩrutagĩra kuga no kwenda kĩama nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa mangĩkumĩrĩra kana arĩa mangĩkũnyita. Na Kutus thĩinĩ wa Kutus kĩama nĩ ũkoragwo ũkĩo tondũ nĩkĩo mũtethanagia nakĩo. No gĩkĩ kĩngĩ kũratuĩka no nginya ũkorwo kĩama na gũtĩ ũndũ mũratethania nakĩo nĩ gĩake. Ithuĩ enyewe ko Kutus ta atwarithia boda nĩ tũkoretwo na mũbango wa kũregister members na gũtĩ mũndũ ayũka cooperate Kutus ate thĩinĩ wa ngurubu nĩ ũndũ kwĩna mĩkora ĩria nginya mũthenya gũkũ na ĩrahũthĩra bikibiki. Andũ acio ndamwĩra maria macuna andũ thimũ mũthenya. Aingĩ hao mebangĩte ikundi-inĩ cia andũ anini na aya mararegana rĩendekithia rĩa gũikara gĩkundi-inĩ kĩmwe. Ũndũ ũrĩa marauga maregana naguo maratũmĩrwo maobithaa a borithi manyite nduthi ciao na makinya kũu ũhoro ũkagarũrũka. Ũhoro ũcio atĩ thigari iroka makaungana mkono na njama ĩyo magoka gũtũnyita gũkũ taũni tũtirenda. Kĩhonia kũrĩ ikundi ici cierĩ nĩkĩo amwe mararigwo mekũrutana kũ. Amwe mahogoka mwena ũrĩa nĩ thigari itarareka mathũkume nĩ gwĩtia maki manene na mahogoka mwena wa mũtho nĩ mĩkora ihithanĩtie nao na mũoroto wa kũmahũrithania. Tũgĩtuĩka rĩu tũgoka mũndũ ũrĩa atarĩ kĩama tũmũkore twamũnyita nĩ ekũingĩra kĩama tũkiuga kinya kũrĩa akathiĩ akerwo nĩ thigari ingĩra kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa insecurity nĩma. No twakinya kũrĩa cianyitwo nginya ũrĩa kĩama-inĩ katiba ĩkĩgarũrũka. Ukiuma kũu nĩ 5,000 na insurance yũgate na andũ no thũkũma thate njeci mbia icio mũkũruta kũ. Kuga andũ arĩa marakua Kutu cio mũndũ ena bikibiki akorwo kĩama-inĩ ti kuga nĩ security twiga tondũ mũkora nĩ egũkanyitane nĩ ithuĩ na ekĩre reflector ithuĩ no tũtiramenya kũrĩa arathiĩ ũtukũ na no arute reflector ũtukũ na athiĩ ũkorawa. Na rĩu cigana nĩ cigana marenda maramari ũrĩa ũkũrĩtwo ũgĩtindĩkwo nĩ mwahu ũrĩa mũrũgano wa mĩkora hamwe na thigari imwe ũkinye mũthia kana makinyũkie ikinya rĩngĩ. Ithuĩ tũkĩte gũkũ kũmathĩra twĩna ciana na atumia ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũretete Mucakuthi no tĩgũka kũiga usalama na angĩkorwo kwĩna ũndũ makĩria ũguo rĩu no tũmenyithue tondũ tũtirĩ tũramenya. Amwe marenda mathikĩrĩrio na marekwo metuĩre matua mao hatarĩ kũringĩrĩrio, no chairman wa Weru aramaririkania mendekithia ma thirikari. Na rĩu angorwo kwĩna kũnyitana ta ciama ciothe cia Mucakuthi ithuĩ gũtĩ mũndũ tũrĩ tũrathura ta chairman wa Mucakuthi na ngorwo na angĩkorwo nĩ gũkwendeka gũthurwo chairman nĩ tũmenyithue twĩkare thĩ tũcire tũmenye ta ciama atĩrĩrĩ no tũkũba chairman na ngorwo nĩ tũgũcira tuone gũtĩagĩrĩre tũgwĩkara ũguo twĩkarĩte. Ona ũngĩrora August 2020 mwaka mũthiru thirikari through Minister wa Interior Matiang'i na Inspector General nĩ makamire na platform ĩyo ya kũregister bikibiki thĩinĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa weed out criminals. Othe magĩkaĩra thirikari ĩkĩmĩtũkĩ kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa waga kũhorio waya gũcina Mucakuthi na Kutu ciothe nĩ ciĩko cia wiki nayo wa andũ methaĩte ta andũ a nduthi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtũku John Kata Wanjohi.